Kũrĩa njatha-inĩ. Nĩ tũrahoire ihoya rĩa ruo. Na ndĩramera ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhĩtũkaga, ũtugi wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩa ndaingĩra wabici njatha-inĩ, ndũnganaga na andũ aritũ. Mũndũ ũrarora ũkona mũndũ ũcio nĩ andicavĩte kũiguĩrĩrwo tha. No ũngĩmũrora ũrũgamĩte, arũgamĩte ũguo, no ũmũhe mwana. Mwaria na mũndũ ũkaigua ũritũ ũcio nĩ mũingĩ, thĩna ũcio nĩ wakĩra. Na to mũrarutire ũira, ndĩraigua tha nyingĩ mũno. Tondũ nĩ hĩndĩ akĩambĩrĩirie process. Aranjĩra njuĩrĩ ĩno yothe ũrona nĩ ĩkũgwa thĩ. Na aramĩmunya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ ruo ũkĩona nĩ mũndũ ũramenya, nĩ mũndũ mũnyinyi, nĩ andũ anyinyi, na andũ ana ti anyinyi mokĩte ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer. Ti, ti andũ ao o enyewe. Andũ anya, andũ ana ti anyinyi. Nĩ ndĩraiguire kwĩnyihĩria Ngai mũno. Na nĩ tũkĩhoete na tũgetĩkia Ngai nĩ ekũrekereria ũtugi wake igũrũ rĩa andũ acio. Na ndirĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũmwe aranjĩrire onake njuĩrĩ ĩno yothe ũrona nĩ ĩgũitĩka. The same case na, na matirarĩ hamwe. Ĩno njuĩrĩ ũrona nĩ ĩgũitĩka. Ĩno. Wona wokĩra rũcinĩ wĩna hinya wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ nyingĩraga wabici ũguo rĩmwe ngareherwo ibataro tondũ rĩu andũ andũ nĩ mathiĩte makĩnyitaga ũhoro wa Ngai wega. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ etĩkia. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ anyita ũhoro ũcio. Mũtumia ũmwe ũrokĩte na kana aranjĩrire niĩ ndirĩ ũtugi ũngĩ ngwenda tondũ na mwana ũyũ ndiramuongithia. Mwana ũyũ ndiramuongithia tondũ wa mũrimũ. Ena mwaka na mĩeri na discoverirwo thutha wa kũgĩa mwana akĩtwo mathĩna tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wona wokĩra wenogora ũguo, ũkamenya nĩ ũtugi wa Ngai. Wona wokĩra wahota kwĩribariba ũguo, ũkamenya nĩ Ngai ũkwendete. Nawe wĩna thĩna ti kuga Ngai nĩ agũthũire. We wĩna mũrimũ ti kuga Ngai nĩ agũthũire. Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twĩtĩkie Ngai witũ ũguo aroiga gũtwenda nĩ atwendete. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Atĩ nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ti-itherũ Ngwendete wendo ũrĩa ũtũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Reke Ngai athiĩ na mbere na gũtwenda na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmwenda. No ũtugi ũyũ wa Ngai witũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtũkinyĩrĩre. Ũtugi ũyũ ũtũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, na nĩngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, ningĩ ũcoke kũgemio ũhũrĩrũo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aroiga nĩ egũgwaka. Nĩwona kũu wakũkĩte? Nĩwona kũrĩa njakũkĩte? Ngai nĩ ekũnjaka. Nĩwona kũu ũtharĩtio ũkagwa thĩ biũ? Nĩwona kũu ũingĩrĩtio ũgataranĩrio gatagatĩ-inĩ na andũ arĩa Ngai arenda ũtaranĩrio nao? Rĩtwa rĩgatharũka, rĩtwa rĩgathũka, Ngai nĩ egũgwaka. Nĩwona indo icio ciaku ihurunjũkĩte? Ona ũkona onawe nĩ wakinya mũthia, Ngai nĩ egũgwaka. Na mwako ũrĩa Ngai egũgwaka ũgũikara ũrũmĩte. Mwako ũrĩa Ngai egũgwaka, egũgwaka mwako mũrũmu. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Atĩ na nĩ ngacoka gũgwaka. Nĩ ngacoka gũgwaka. Nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ngai nĩ atwake mwako ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai nĩ atwake mwako ũhotani-inĩ. Na tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ mahũrĩtwo na mĩnoga mĩũru mũno. Na roho wa ũgũta ndakwĩrire nĩ caitani ũrehage. We mwenyewe akakũrehera roho wa ũgũta. Mwaka ũrĩa tũrakwo na mwaka ũrĩa tũgwakwo, rekei tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ atĩ ona twahũrwo na roho wa ũgũta tũtikũgũtara. Ona twahũrwo na roho wa rũthũro tũtiĩthũra andũ. Ona twageria gũthigithwo tũtiĩthigithĩka tondũ nĩ tũrũmĩte wega. Ona twagerio gũthinĩkanio tũtiĩthinĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twakĩtwo mwako mũrũmu. Ona mĩrimũ yoka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tũtigũkua ngoro tondũ nĩ twakĩtwo mĩako mĩrũmu. Ona huho cioka, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtiĩmakio nĩ huho icio tondũ wa kĩ? Tondũ wa mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako mũrũmu. Mwarĩ wa Sayuni akerwo nĩ gũcomoka agacomoka rwĩmbo-inĩ, nĩ gũcomoka tũgũcomoka ikeno-inĩ. Tondũ mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako wa kũgocithia Ngai. Na kũrĩa wonaga ta ũtangĩkinya nĩ ũgũkinya. Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra. Tondũ mwako ũrĩa Ngai agwakĩte nĩ mwako mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Ndacereirwo nĩ andũ a biacara maigana ũna kuma Gĩkomba. Athuri atano ũguo makĩnyitana na atumia ao makiuga nĩ mekũnjerera kanitha-inĩ. Na marehirwo nĩ ũmwe wao ndarathimĩte akĩendia mbũrũti, ciĩtagwo nati. Ĩĩ icio. Rĩu nĩ arakĩririkanaga na akoiga nĩ ngũcoka o harĩa ndarutire ũhoro ũyũ. Niĩ ona ndiramũririkanaga, ona hũra thimũ akanjĩra nĩ ng'ania, ngamwĩra ĩĩ Ngai akũrathime, tondũ nĩguo andũ makĩgwetaga. Nĩ ngwendaga gũgoka mũthenya mũna ĩ, na nĩ ngwendaga gũka na mũtumia wakwa na ndĩna mũrata ũmwe. Ngagĩciria hihi no ũrĩa andũ magĩũkaga kanitha. Na ndũngĩkĩgiria mũndũ gũka kanitha. Ĩhĩ ona ngwendaga gũkuona tũrĩ wabici. Ngaigua ngoro yakwa thĩiniĩ nĩ yetĩkĩra. Thamiri yakwa ĩngĩtĩkĩra ndikoragwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Magĩgĩũka nĩ ndamakirio nĩ ũira wa athuri acio. Atĩ matũnganaga nduka-inĩ ya mũthuri ũcio makahoya. Ũmwe aranjĩraga tondũ nĩ ndonaga ũyũ tena keneni ka Ngai hanini. Rĩu nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, biacara ici citũ twaga gũcihoera rĩ, nĩ igũthira. Na tũtirĩ na mbeca, tũtingĩheo mbeca, rũni mabengi tondũ tũtirĩ na account ti njega, nĩ tũnyitanire nĩ tũrenda biacara, no ũyũ nĩwe wokire kũrĩ we. Ũkĩhoera wĩra wa moko make okire na mbũ na ndĩraririkanire mbũrũti na tũindo tũu twa hardware ngĩrigwo ĩ kaĩ nao andũ me maũndũ ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ici coka onacio ũthiĩ wendie ũcitukanie na indo iria ingĩ ciĩ nduka-inĩ. Rĩu nĩ magĩtũnganaga o hwainĩ hwainĩ na rũcinĩ makahoya nduka-inĩ ya mũndũ ũmwe. Na ndũkanone andũ mena maũndũ manene wĩcirie matiũĩ Ngai. Ti othe matoĩ Ngai. Andũ mena maũndũ manene mũno metigĩrĩte Ngai. Ngai ti wa athĩni tu ũrĩa andũ meciragia, tondũ andũ aingĩ meciragia Ngai nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Ĩhĩ, andũ nĩ mendire Ngai na mena indo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu marakĩrutaga wĩra, ithuĩ tuokaga haha gatuka-inĩ ka mũthuri ũyũ, tũkahoya tũnyitanĩte moko Ngai atũteithie, Ngai atũririkane. Ona nĩ twaremagwo nĩ kũhe atumia aitũ tigiti moke maikare wĩra-inĩ ũcio. No rĩrĩa twerirwo nĩ wahoera mbũrũti, anga ndũĩ, anga ndũĩ, tũindo twa hardware, Rĩu tuigire icio tũtigũciamba tũtikwamba gũciendia mationaga ciagĩrĩire nĩ kwendio. Na nĩ ũĩ nĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ atoĩ harĩa ũrutĩte ũhoro ũcio no oige mbũrũti icio nĩcio cia mĩhianano. Tiga tũgũciga handũ tũkeraga Ngai indo iria tũrendia nĩ ta ici na nĩ ndathime. Nĩ ndathime. Maroiga nĩ ndathimire ndungata yaku. Ngai tũrathimĩre cuma ici ndathime. Hĩ, na wĩtĩkio, wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata. Ngai tũririkane, Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria nao mũno maũndũ maingĩ. Mũndũ ũcio no egũka ona itekũmenya, Kawangware, ngatangatha, andũ moe passport. Akiuma Kawangware athire akĩihũragia passport akiuga ĩno nĩ ya gũthiĩ China kũgĩra indo ciakwa na ndarĩ ona teni. Nĩ wĩtĩkio atĩ ona igana rĩa kũiganithia kũrĩha passport cyber-inĩ etirie mũratawe tondũ ndarĩ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo mokĩte mokĩte kũnjĩra tuoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Twakĩte kũna, ngari citũ nĩ ici, ciana citũ nĩ ici, atumia nĩ aya, no tũtikuma Ngai-inĩ ũcio. Na gĩkomba tuonekaga ta tũrĩ akĩgu tũkĩhoya. Kũrĩa kũngĩ tuonekaga ta tũrĩ akĩgu tũkĩhoya. Mwathani arogocwo. Ngai angĩtua gũgwaka mwako mũrũmu, agwakaga mwako ũtegũtharũka. Agwakaga mwako ũtegũtharũka. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũngĩ wahingagĩrwo nduka harĩa Nyamakĩma. Agĩthaitha mũno. Akĩnjĩra nduka yakwa nĩ yagĩa na thirĩ mũnene na nyendagia cereals na ndirahota kwĩrehera ona ngũnia ĩmwe. Rĩu ona njoyaga cia andũ ngendia nĩgetha ndigagĩikare mũciĩ. Akĩnjĩra ndagũthaitha kinyithia tu magũrũ makwa haha, magũrũ maku haha, ũgerere haha wĩra-inĩ. Na no okaga kanitha ona monthly prayers. Ngĩmwĩra nĩ ngũka, no ndũkanjĩre rĩrĩa ngũka. Ũreke roho wa Ngai arie rĩrĩa ngũka. Tondũ ndahota gũka ngorwo ndirĩ na kĩrathimo gĩaku. Ndahota gũka ngũmĩrie ũhoro biũ, reke Ngai athane. Mwathani arogocwo. Na no gwakinyire hĩndĩ ndimenyaga nĩkĩ ndethaga na kũu. He indo ndethaga kũu Nyamakĩmĩo. Niĩ nĩ ndĩgũragĩra indo ciakwa, nĩ ndĩricocagĩra indo. Ndiendaga gũtũmana tondũ broker nĩ ciaingĩhire kũrĩ andũ, no ti othe. Rĩu nĩ tũgĩthiĩte tũkĩgĩaga na andũ ega, andũ mũrehoka. Ngĩgũra extension ndagũraga cia ngwĩciria ciarĩ cia studio. Ndũgamĩte nĩguo ndaririkanirio nduka ya ng'ania rĩ ĩ harĩa kĩanda ĩrĩa ya Syria. Oh, ngĩrĩkia kũgũra indo iria ndagũraga ngĩikũrũka. Ndakorire o hĩndĩ ahingũra enyitanĩirie ũguo. Rĩu rĩ, ona andũ nĩ maregire kũmũhe mboco, andũ nĩ maregire kũmũhe mbembe, andũ nĩ maregire kũmũhe indo cia kwendia, tondũ ona endia itiramenyeka mbeca kũrĩa irorĩra. Mwathani arogocwo. Ndaingĩra nyona ambire kũmaka. Akĩnjũria ĩ ndakuonete kũ? Ta ndirikania we ndaririkanaga. Na ndarariganĩrwo nĩ kũmaka. Hi, nĩ mwahanana na bishofu mũno. Ngĩmenya ũyũ nĩ ateire raini. Ngĩmwĩra nĩ bishop, nĩ niĩ ndoka, nĩ hĩndĩ ndoka. Akĩnjĩra kehinge mĩrango ĩno. Akĩhinga mĩrango, tũkĩhoya mũno na ngĩamũra nduka ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũyũ Ngai nĩ akĩte mwako mũrũmu. Thutha ũyũ Ngai nĩ akĩte mwako mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ no hĩndĩ ĩyo akĩrigwo nĩni no ti kwenda tondũ no ũrigwo onawe mũndũ ũcio oima nakũ na ndakwĩrĩte nĩ aroka. No ũguo nĩguo Ngai okaga. Jesu ekwenda gũgoka tũrigwo nĩwe ariũ na arĩ ithe witũ. Ateonaga ta nyonete athekagia mũno. Tũkĩaria ũmũthĩ niĩ nyonaga ta twatũnganĩte nawe kũndũ kũnene mũno kũndũ niĩ ndiũĩ hakiri ciarĩ kũ no Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana na ndũkanathiĩ ona harĩ mũndũ ũkũĩ akũ blast ũmũ blast. Tondũ ndaimono ikoragwo irĩ wĩra. Angĩkorwo nĩ cierire Jesu Kristo, woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Korwo Jesu nĩ etigĩrire ndangĩatuĩkanĩirie kũu Dekapoli, ndangĩatuĩkanĩirie mĩtitũ-inĩ ĩyo, na maũndũ no mangĩaritũhire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩako tũgwakwo ya kĩroho. Nĩ kũrĩ mĩako tũgwakwo ya finance. Na andũ othe ona nĩ maigaga mĩako ya kĩroho thĩ makenda kuoya mĩako ya finance. Ndĩgwakwo andũ othe. Tondũ Ngai arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ. Ngai arũthagĩrĩria meciria thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mũndũ ta Anania ndangĩakirwo mwako wa finance tondũ ngoro yake ndĩarĩ theru na mbeca. Nĩ tũranyitanĩra. Mwako ũrĩa ũgwakwo, rekei twakwo mwako wa kĩroho. Mwako wa kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũnganĩria maũndũ marĩa mothe marĩ thĩ na ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩ. Twambe tũmathie ũthiũ ũyũ wa Ngai. Twambe tũmathie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtonga wa thĩ nĩ ithuĩ ũbatiĩ gwetha, ti ithuĩ tũbatiĩ gũthiĩ gũcaria ũtonga wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ ngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Wona wakĩka mwako wa kiugo kĩa Ngai, wakĩka mwako wa kĩgongona kĩa Ngai, wakĩke mwako wa kĩroho, ndũrabatara kumagara ũthiĩ ũgethe ũtonga, tondũ maandĩko matwĩrĩte amba ũmathiĩ ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ ngũkirĩrĩria kũmũrathima namo. Na nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai makĩke mwako mwega wa kiugo gĩake. Wage kũmakio nĩ mbara, wage kũmakio nĩ kũnyũrũrio, wage kũmakio nĩ igenyo, wage kũmakio nĩ kuorotwo, wage kũmakio nĩ anything. Wakwo mwako mwega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na niĩ ngacoka gũgwaka. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũturwo nĩ Ngai. Na to nginya ũgererio highway, nĩ ũgeragĩrio kũndũ kwĩna marima maingĩ mũno. Kũngĩ ona ũraingĩra ũgathirĩra. Nĩ ũkũgererio kũndũ kwĩna maĩ mena gĩko na mangĩ matheru. Tondũ mwako wa Ngai ti mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩre gũtwaka na Ngai etĩkĩre gũtũririkana twakwo mwako wa Ngai. Na nĩngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte wee mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, ningĩ ũcoke kũgemio ũhũrĩirũo, ũhũrĩrũo ihembe, na ũcomoke rũĩmbo-inĩ rũa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Rekei rwĩmbo rwitũ tũine rwĩmbo ruotoria. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo ruohotani. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa gũteithia Ngai. No tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo iria cia secular iria itagocithagia Ngai na itirĩ na Ngai. Na ciambĩrĩirio nĩ rũruka rwa Kaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Akwo mwako mũrũmu wa kwĩhokeka. Akwo mwako mũrũmu nĩ Ngai wa gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akwo mwako mũrũmu ũtarĩ wa ũhinga, mwako ũtarĩ wa wara. Na mwako ũyũ wakwo mwako mũrũmu, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Rekei tũgemio kũgemio kũrĩa kwa ma. Na kũgemio kwa ma harĩ mũndũ wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ riri wa Mwathani. Rekei tũhumbwo riri wa Ngai. Rekei tũgemio na ũgemu wa matu-inĩ, ũrĩa ndamathi ĩrĩonaga ĩkona andũ aya nĩ agemie mena riri wa matu-inĩ, aya ndingĩmakuhĩrĩria. Ĩtĩkĩra kũgemio na ũgemu wa matu-inĩ, ũhumbwo riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũngĩtĩkĩra kũgemio nĩ Ngai, nĩ riri egũkũhumba. Na riri ũcio ndũtoragio nĩ ndamathia. Riri ũcio ndũtoragio nĩ mũcukani. Riri wa Ngai ndũtoragio nĩ caitani. Ũguo ĩtĩkĩra kũgemio mũgemerie wa kĩroho. Maũndũ marĩa mabarĩrĩre nĩ maũndũ maku ũkonaga njĩra nĩ ciahingũka. Wagerera barabara ĩno ũgakora nĩ ĩhingũrĩtwo nĩ Ngai. Tondũ wa kĩ? Nĩ wakĩtwo mwako mũrũmu. Ngai ũyũ nĩ akwendete. Ũgacoka maũndũ maku makabarĩrĩrwo. Kũrĩa andũ arĩa angĩ mahingagĩrĩrio rĩ, we ũkaga kũhingĩrĩrio tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩa gĩ gĩaku kĩrekereirio gĩũke moko-inĩ maku, ona kĩanyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũraika wa ũru, nĩ angels a nduma, ũkamenyaga ihoya rĩaku rĩaiguirwo tene ta Danieli. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku ma gĩkeno, tondũ Ngai nĩ akenagia andũ ake, tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩ mabarĩrĩre. He mũthenya ũmwe kĩndũ o mweri ũyũ ũguo kana ũcio ũngĩ, ngĩikara ũguo ndĩnyitĩte rũthĩa nĩ kaũndũ ndeciragia. Na ngĩona kaũndũ kau kũrĩ maũndũ merĩ matatũ karabatarania. Niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya kuga ũyũ wĩra ti wakwa, wĩna mwene na ndũkũngia. Ngĩhũthĩra o ciugo icio. No ngiuga Ngai we nĩwe ũĩ njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku. Njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku we Ngai nĩwe ũĩ. Njikarĩte ũguo ndonire thimũ ya mũthuri njĩtaga my brother. Na nĩguo nĩ my brother. Bwana asifiwe sana. Ona ndarorire Ngai ngĩrigwo ĩ andũ matangĩkaga nĩkĩ? Andũ magaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ? Andũ matangĩkaga nĩkĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ maku nĩ mabarĩrĩre nĩ thakame theru ya Jesu Kristo. Na tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ti wakwa, wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa Ngai. Mwene wĩra nĩwe ũgũraga materials nĩgetha arutĩrwo wĩra. Wĩna mwako nĩwe ũgũraga materials cia gwaka, ti bundi nĩwe ũgũraga agagĩgwakĩra akarĩkia. Na niĩ ũrĩa ũhete wĩra nĩwe ũbatiĩ kũrekereria materials cia wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno na ũgĩtoria ngoro yakwa mũno. Ngĩona andũ matangĩkaga tũhũ. Na thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, rũrĩmĩ rũrũ ndĩrona ngĩhunjia naruo, nĩ rũrĩ maũira maingĩ mũno. Mekĩkaga mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ngamenya ũcio nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Mangĩ ona ũngĩaria ariũ na ithe witũ, tiga hihi arĩa makĩnjũĩ, mangĩona tarĩ gwetherera andũ nĩgetha maihũre kanitha, no nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Kumagara gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Mĩkĩre ya maũndũ ũkoragwo arĩ ũira na gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ ndona handũ njagĩte kĩama kĩa Ngai. Tũngĩtĩkĩra gwakwo mwako mũrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndiũĩ mwĩtangaga nĩkĩ. Ũngĩakwo mwako mũrũmu nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maku matekũgacĩra. Ĩtĩkia Ngai. Na level ĩrĩa mũkinyĩte nĩ ya kwarĩrio nĩ Ngai na iroto na cioneki. Tũkinye step ĩyo ĩngĩ. Twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ tondũ harĩ ũndũ ndĩrona mũnene igũrũ rĩaku we. Na waga gũkorwo ũrũgamĩte wega na wakĩtwo mwako mwega na mwako mũrũmu, nĩ ũkũrigwo ũrĩa ũgwĩka. He hĩndĩ ĩmwe ngĩambĩrĩria kanitha ndoririo kĩũria nĩ Ngai. Ngĩũrio ũrenda ngũnengere andũ ũmarorie kũ? Tondũ nĩ megũka na nĩ mekũingĩha. Ngĩthaitha Ngai mũno itacoketie kĩũria kĩu. Ngĩra Ngai we nowe wĩna anja ya maũndũ mothe, na niĩ ũngĩndongoria kũrĩa ngũmaroria nĩkuo ngũmaroria. Ngai akĩnjũria nĩ ũgathinĩkania ngoro ici? Nĩ ũkũgĩa na ngoro njariĩ ya kũ accommodate andũ aya? Niĩ ndikĩrĩ ndakĩgĩa na ngoro nditũ kana njũru ĩ, no ndirĩ mũndũ ingĩthinĩkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtĩkĩra gwakwo mwako nĩ Ngai, wambagĩrĩria from the scratch. Ũgoka wakĩtwo kahora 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 na Ngai akareka ũgimare. Na maũndũ mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩka. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Maũndũ mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩkĩra Ngai. Ũngĩigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrera Ngai atũteithie atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ũmũthĩ Ngai nĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa roho wa ũnabii ũrĩa wa ma. Na ndaigua kĩeha, no Ngai nĩ egũtũteithia. Haya, twĩ kamũra-inĩ ga gatano. O na ningĩ nĩũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Ugai Amen. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, nĩ ũndũ nĩhakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Ũkĩrai, twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Take tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ. Ta thikĩrĩria, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke ngũcokerere raini ĩyo ya mũgwanja, ya gatandatũ na ya mũgwanja. Nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Ũkĩrai twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Raini ya mũgwanja na ũthikĩrĩrie wega, na ĩyo nĩyo raini itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu. Ĩ nĩ ũĩ twanatũmĩrwo Jakubu tũkaga kũmataũkwo ona gwitũ mawĩra-inĩ. Nĩ ũĩ twanatũmĩrwo majakubu tũkaga kũmakũngũĩra. Tũrerwo tũkũngũĩre Isiraeli tondũ nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte Isiraeli. Ĩ Jehova, honokia andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩ Jehova, honokia andũ aku arĩa maregeire njohi-inĩ, arĩa maregeire ũmaraya-inĩ, mahonokie Ngai. Hunjanĩriai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũhunjĩrie andũ arĩa matigarĩte Isiraeli, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrorete kũheo, na nĩguo tũhetwo, na nĩguo tũnengeretwo. Bwana asifiwe sana. Hunjanĩriai ũhoro ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Anĩrĩrai Nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte ma Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. No wona wagũtũka itũra nĩ rĩgũgũthikĩrĩria. Wona waria itũra nĩ rĩgũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũno, mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Nĩ tũkũhota kwanĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũkinyĩre matigari marĩa matigarĩte ma wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ tũkũhota tondũ nĩ kũroneka matigari nĩ kuga atĩa kũrĩa njohi-inĩ rĩ nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai cibatiĩ kũgũtũkĩrwo irutwo njohi-inĩ. Kũrĩa ũmaraya-inĩ nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai ibatiĩ kũgũtũkĩrwo ciume ũmaraya-inĩ. Kũrĩa ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrũka matigane na mĩhianano ĩyo marongoragia, mambĩrĩrie kũrongoria Ngai we mwenyewe. Nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte kũu njukũ-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu rwa kũhũrithania. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhũrithania andũ. Nĩ kũrĩ andũ matuĩragia tũmaũndũ nĩgetha mahũrithanie andũ, na nĩ waingĩ ona mawabici-inĩ. Andũ acio a kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai. Andũ acio a kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na Mũisiraeli ũtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kũmũgĩra hau arĩ, nĩ ũkũhota kũmũhunjĩria oime kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ tũhetwo marũa atĩ hunjanĩriai, aranĩriai. Na andũ acio matigarĩte a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia, mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke tũrore ũhoro wa arangĩri. Ũhoro wa arangĩri kwanĩrĩra. Ũmenye arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire Jesu aciarwo. Arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire mũrũ wa Ngai aciarwo. Arĩithi a mbũri no arangĩri. Nĩ ũgũtuĩka mwanĩrĩri wa kiugo gĩkĩ kũrĩ matigari marĩa matigarĩte ma Isiraeli. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũrĩ arĩa marĩ ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ ndawa-inĩ icio cia kũrebia nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Roho-inĩ ũcio wa ũrĩĩu nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Na ti ũndũ wa gũtinda ũkĩyonania atĩ niĩ ndĩrathire kũhoera rĩu marahonoka, tondũ thĩna witũ ũroka pride. Thĩna witũ Ũroka kwĩyonania. Ti wĩra andũ matangĩruta, andũ no marute wĩra. No nĩ ũrenda kũmenyeka nĩ andũ tondũ nĩ ũrenda sympathy na nĩ ũrathondeka PR ya kuonania nĩ ũrutaga kĩ? Wĩra. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũu matũũra-inĩ gũthiĩ kwanĩrĩra, kũhunjanĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkũngũyagia ũkĩmeraga gũkũ kwanyu ndarũthĩrĩria ndona nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai. Ndarũthĩrĩria ndona nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ ũcio mũriganĩtie to gũkorwo nĩ matigari ma wĩra wa Jehova. Na wanĩrĩra na wakũngũiya nĩekuma kĩoho-inĩ. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra twanĩrĩre tuge ĩ Jehova, honokia andũ aya, matigari maya ma Isiraeli mahonokie. Matigari maya ma Isiraeli ma mũjakubu mahonokie, tondũ nĩ mohirwo mũno nĩ maũndũ ma thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Tũngĩkinyia hau raini ya mũgwanja, rũciũ tũthome raini ya kanana. Na ĩroiga atĩrĩrĩ, raini ya kanana, atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithie ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorũo marehanĩte na atumumu ao, na ithua, o na atumia arĩa me mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Reke tũthome kamũraini ga kenda nĩgetha wĩkage ũhoro ũcio research ũnyitithanĩtie. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie, o magĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, o na magere njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ, itarĩ kĩndũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorũo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu, Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku nĩ thengiũ Ngai. Tondũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ thengiũ. Tondũ wa wendo waku nĩ twakwambararia Ngai. Tũthambie na ũtũtherie na Ngai ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa ũtũtongoragia maũndũ-inĩ. Twehererie cioneki ciothe njũru cia nduma. Tũthambie na ũtũtherie na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Gatũrũme. Maroho maya marabutabutĩka rĩera-inĩ nĩ ndamaingata na ndamacokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho maya matũmĩtwo matege mĩario nĩ ndamona na ndamataũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai na nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ ũhotani. Ndahoya ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mehererie maroho mothe moru, Ngai kĩgongona gĩtheru. Eheria maroho maya Mwathani, ndaingata roho wothe wa ndaimono, ndawerekeria kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha mathatie meciria ma andũ aku, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ wakwa na thakame ya Gatũrũme. Theria mĩĩrĩ ya athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkwĩyamũrĩire Ngai, ndeganĩte na mbara ciothe iria irĩ rĩera-inĩ. Ndetie mũraika mũrũi mbara, ndetie mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika mũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie na wĩyonanie Mwathani. Ndaregana na roho wothe wa mĩtino ya barabara, ndaregana na roho wothe wa ikuũ, mĩguĩ yothe ĩngiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ ndeganĩte nayo ndĩmĩhũndũrĩte na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao, na arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa gũthũkia na gũthuthuria andũ aku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma niĩ nĩ ndeganĩte nao na ngetigithũkania nao. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩrĩra kĩa Jehova. Timotheo wa mbere 6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe, o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩ getha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe, o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ a gũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, o na kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nĩ wega gũtĩa mũruti waku wa wĩra, nĩ wega gũtĩa aruti aku a wĩra, na nĩ wega gũtĩa andũ arĩa othe ũhete wĩra, tondũ hinya ũrĩa wĩ naguo na umithio ũrĩa wĩ naguo wonekanĩte kuma kũrĩ aruti acio a wĩra. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra o wothe, ndũkananyarare ngombo o yothe, ndũkananyarare mũndũ o wothe ũrĩaga kuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Kiuma Kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai Bishop Rachel wa Kuria.